Nĩ mũbango wambĩrĩirio mweri wa gatatũ mwaka wa 2011 na itanya rĩa kũhũrana na thĩna wa kuongerereka gwa gĩko kĩa andũ njera-inĩ ĩno kĩrĩa gĩatuĩkĩte thĩna mũnene amu nĩ njera ĩna ohwo matanyihĩire 1400. Tweciririe ũhoro wa biogas nĩ gũkorwo twĩna thĩna mũingĩ mũno wa kũ manage solid waste na then by then twarĩ na septic itarutaga wĩra na njĩra njega. Twarĩ hakuhĩ nginya kũhingĩrwo prison tondũ ya waste ĩyo nĩ yaburuaga ĩgatũcinda. By then nĩrĩo twakorirwo twĩna rĩciria rĩa biogas. Christopher Weru ũrĩa nĩ obitha ũrĩa ũhetwo wĩra wa kũrũgamĩrĩra mũbango ũyũ nĩ atũtarĩirie mũtaratara ũrĩa marũmagĩrĩra nĩguo gũcenjia gĩko kĩa andũ na gĩgatuĩka thumu ũrĩa macokaga gũtua hinya ũrĩa mahũthagĩra kũruga mĩthemba ĩtiganĩte ya irio njera-inĩ ĩno. Hĩndĩ ĩrĩa waste yaingĩra thĩinĩ wa digester, ĩ digestagwo digester ĩka reduce that waste to elements. Element iria irĩ gas form ta methane gas nĩcio tũtapaga na carbon dioxide na at the end tũgakorwo twĩna biogas riko. Weru augĩte mũbango ũyũ nĩ ũteithĩrĩirie hanene kũgacĩrithia ũtheru njera-inĩ ĩyo o hamwe na kũnina mũhera mũru ũrĩa warĩ hau kabere, na oho akaongerera nĩ mũbango ũkoretwo ũkĩmateithĩrĩria kũhonokia mbeca kuona rĩu matirabatara kwananga mbeca nyingĩ makĩgũra ngũ. Nĩ tũhotete gũkorwo tũgĩsave tũgĩsolve problem ĩyo ya waste completely. Hau mbere nĩ twakoragwo tũgĩtũmĩra ngũ nyingĩ, lakini nĩ tũhotete gũ save a third ya ngũ fuel ĩrĩa twatũmagĩra. Weru nĩ atarĩte andũ mahĩmbĩrie mũbango ũyũ amu nĩ kĩguni harĩ kũhonokia mbeca o hamwe na kũhũrana na thĩna wa andũ gũtema mĩtĩ gũkũ bũrũri-inĩ, kuona gĩcunjĩ kĩa 50% kĩa Akenya mahũthagĩra makara kũruga. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.